Karangũ wa Mũraya nĩ atigĩtwo na kĩeha na maithori, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩkĩamũkĩra ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ cũcũ ũmwe ũrĩa ũkĩrĩkĩtie gũkorwo agĩkĩhurũka. Ndeto iria Karangũ agĩkorirwo agĩkĩra page-inĩ yake ya Facebook, na iria ciakorwo igĩtiga ona ma fans ake matagwĩtĩkia atĩ ndeto ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Karangũ wa Mũraya agĩkorirwo agĩkiuga cũcũ ũyũ agĩkorirwo akĩonana na mũtino wa barabara ũrĩa agĩkorirwo akĩgũthwo nĩ nduthi akĩinũka gwake mũciĩ, na ũũ nĩguo agĩkorirwo akĩandĩka thĩinĩ wa Facebook: "Sad that our shosho from Kanyenyaini Kangema mwenye alikuwa amenyang'anywa shamba has rested. I have been informed that shosho hakuwa na shida yeyote na hata leo alikuwa ameenda clinic akiwa kwa barabara akielekea home. Bodaboda ikamgonga na ikatoroka. Ti ũhoro, hurũka ũhoro mũrata wakwa. I thank God tulipigania shamba yako hadi ikarudi mikononi mwako, na hata saa hii mimi na hawa marafiki zangu tutapumzisha kwa heshima. To my sister Grace City MCA Kanyenyaini Ward, God bless you for supporting this woman." Na nĩ ndeto cia kĩeha akiuga mũtumia ũyũ ona aragĩkoragwo agĩkiuma clinic, no rĩrĩa aima barabara-inĩ agĩgĩcoka na mũciĩ agĩkorwo agĩcemania na mũtino wa barabara kũrĩa agĩkorirwo akĩringwo nĩ nduthi ĩmwe na ya gũcoka gũkorwo ĩgĩkĩũra. Na o hau hau Karangũ nĩ acokire athiĩ into his page oho rĩngĩ agĩkorwo agĩkiuga, "Sijui kwa nini naona kama huyo mtu wa boda alikuwa ametumwa, no ti ũhoro onake no agakua." Na mafans magĩgĩkorwo magĩgĩcangĩra mũno, na ta mũndũ ũgwĩtwo MC Ndegenya agĩkorwo agĩkiuga, "RIP, it is so sad." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Professor Annie na Shipai agĩkorwo akiuga, "The boda guy is cursed, rest easy shosho." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Hakimu mwarĩ wa Gathirwa agĩkorwo agĩkiuga, "Labda that boda guy is one of those walikuwa wanataka shamba, that not an accident." Na acio nĩ andũ amwe arĩa magĩkorirwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri. Na thutha ũcio bado mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkorwo agĩkĩandĩka into his page, "Thou shall not kill," ndũkanoragane, agĩkiuga hihi nĩ arona ta mũndũ ũyũ wa boda boda aragĩkoretwo agĩgĩtũmwo hihi nĩguo gũkĩũraga cũcũ, kuona mũgũnda ũrĩa agĩkoragwo akĩrũĩra na andũ angĩ, cũcũ nĩ agĩkorirwo agĩgĩcokerio kuona gwatuĩkĩte nĩ mũgũnda wake. Na ici nĩ imwe cia mbica Karangũ agĩkorirwo agĩgĩkĩra cia cũcũ, na agĩgĩkorwo agĩkiuga, "Haya mashamba," agĩkorwo agĩgĩkĩra emoji ya gũkĩrĩra na agĩkorwo agĩkiuga, "Rest in peace, my friend Shosho Grace." Na ici nĩ imwe cia mbica ciake iria makĩrĩ na Karangũ hĩndĩ ĩrĩa Karangũ agĩkorwo agĩkĩmũteithia thĩinĩ wa gũkĩrũĩrĩra mũgũnda wake. Na ona gũkiuma gũkũ kwa nyarari ya Mũrang'a tũgakiuga cũcũ arokĩhurũka kwega kũraga, na Ngai arokĩmũhengera kĩhurũko kĩega. Na tũgũkiuga o ta ũrĩa andũ maragĩkiuga, cira nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩgĩtuo nĩ Ngai, na maũndũ no magũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyeka hihi nĩkĩ gĩtũmĩte cũcũ agĩkorwo akĩgũthwo na mũndũ ũyũ gũgĩkorwo agĩkĩũra. Na ũthuthuria no ũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkwo nĩguo gũkĩmenyekana hihi mũndũ ũyũ wa bodaboda ũgũthĩte cũcũ na kũrĩkia kũra kana nĩ ũmwe wa arĩa makĩrũagĩra mũgũnda ũyũ, kana nĩ gũtũmwo agĩtũmĩtwo agĩkorwo agĩkĩũraga cũcũ. Na kuma gũkũ kwa nyarari ya Mũrang'a no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.